Nimehariirie ma kuhingura thukuru no marathie na mbere. Arutwo a grade ya kana, kirathi gĩa kanana na form 4 magĩtanywo kwambĩrĩria mathomo kiumia giukite. No kĩũria kĩnene nĩ kana arutwo aya nĩ maharĩrĩkĩte kimeciria gukorwo magĩcoka thukuru. Kwa makiria ya ihinda rĩa mieri 7 rĩrĩa arutwo makoretwo muciĩ, mugaruruku kĩondorita makoretwo o makihanika. Elizabeth Mutunga agĩtarĩria atĩ arutwo aya nĩ marabatara gukorwo makiharĩrĩrio kimeciria. Lazima counseling na preparation ya kiakili ya watoto, sababu hii ni totally imebadilika kabisa, si vile ulikuwa umezoea. So lazima ujifunze tena, lakini ni pole pole ukiwaongelesha, ukiwaambia sasa hivi ndio kumefanyika na ilifanyika sababu ya hii. Murigo wa no okwarĩria arutwo aya ukigayano gatagatĩ ka aciari na arutani arĩa marikoragwo na ciana ici mahinda maingĩ. Lazima kukuwe na a background ama a setting where watoto wana feel free kuja kwa mwalimu kumwambia mimi nina uoga, nasikia ni kama fever yangu inaenda juu for example, ama pengine hata ukipimwa kwa gate alafu fever yako iko juu. Sasa utarudi na mama, utaenda shule, utafanya nini? Hiyo maneno yote lazima tuangalie, because hatuwezi sema within day one kila kitu itakuwa sawa. Ni process, ni ya kila siku. Ona kuhanĩrwo ũguo kũgathĩkwo kwa mawatho na mitaratara ĩmwe ta kũraihanĩrĩria, gwĩthema kũgeithania na mangĩ nĩ maũndũ arutwo matangĩthingatithia igana kwa igana na maya kuoya ihinda mangĩgatuĩka mũtugo wa o mũthenya. Lakini ni ngumu sababu watoto wengi tumezoea, hata na mwalimu pia walikuwa nazoea kuhug, so itakuwa very different, na wengine walikuwa wana thrive kwa hiyo environment ya kuwa hugged, kuwa karibu na classmate, kuketi karibu na yeye, kuomba baba yako na nini. Kwa hivyo itakuwa ngumu, lakini I think with time na kuwazungumzia kutakuwa na difference. Oho mutaratara mweru na kalenda ya mathomo ĩrĩa gukorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ mugaru na rĩrĩa aciari aingĩ maratanyĩte gukorwo magĩcokia thukuru, ũndũ ũrĩa waya gukorwo ũtekũhe arutwo ihinda rĩiganu kwĩharĩrĩria gwĩka igeranio. Kuona mugaru na hau kabere, arutwo marakoragwo na ciumia 3 kana 4 cia kũhurũka, no rita rĩrĩ megũkorwo na kiumia kĩmwe tu mbere ya gucokereria thukuru tamu ya muthia rĩrĩa magakorwo magĩka igeranio. It's really tight, ni wakati mdogo sana wa kuwa even psychologically prepared to do a lot, hata kusoma wiki moja, before you know it ni Monday, before you know it Friday imefika. Alafu hiyo break pia kuna a lot of activities, sababu ni Christmas break, ni New Year. So either mnasafiri kama familia pengine, ama kuna vitu zinaendelea. Gukinyiria riu makiria ya arutani 300,000 ni macokererie mathukuru, mathomo magĩtanywo kũhũrwo cabi kiumia giukite ta ũrĩa thirikari yanĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Waduro.